Amen. Amen. Mahurira iruhiro wega. Na warikia kuhura ruhiro waku ugagikara thi wega kahora nigetha horo cio gakorogithie wega muno. Eni. Ucoke orore mundu ucio ngimuriganitie mugeithie umwire we wi mundu wa Ngai. Mugeithie tu mwire we wi Ngai. Reverend Patrick, ukageithia mutungatiri ukamwira we wi mundu wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ningwenda gwitikia ati kwanjiriria na ndagika ino. Nitukuingira programine ya muthenya wa umuthi nigetha tugitwarithio wega o ta uria gukiagiriire. Family ya Karangu poleni sana, twina nyu nginya muthenya wa mwisho na nituguthi na mbere na kumanyitirira na Ngai witu ni agwituka maundu mega. Njirai twaranirie njirai undu uria wa bata mutungatiri mugunyi ithue twatigwo muoyo kinywa wa iratu gutire mundu wendaga uhoro wa gukua atonete maciaro make na ataturite akaigania. Njirai riu undu uria tugwika ithue twatigara muoyo Karokim, we mwathani agwita ukire wakira mwathani ni akumenya nduri kuo ni agwita na kuko twanyitana kinywa wa iratu. We mwathani agwita tondu rikitie wira wike atia ukiri oro uguo na ni njuri tuguthie wega muno. Mutungatiri Chege Wawiri ni wendere tuhurire ruhiro wega, muhurire iruhiro wega, hurire mutungatiri Chege Wawiri ruhiro wega na riu nigetha mutungatiri Chege Wawiri kwanjiriria ndagika ino uture tugukorwo tugikana Ngai wamwe akurathime na gwike maundu mega na wi smart muno. Gasati kaundu kahuthira ururi handu gathi nako Sunday sawa. Urirai ng'ang'a wa matharuhiro wega akororiganitie na mundu utarathi komweherere. Urirai ng'ang'a wa matharuhiro wega. Thank you so much. Ucoke ugeithie mundu ucio ngimuriganitie mwire ni weka wega ni guka. Mwire ringi ni weka wega ni guka. Riu hugukira ucio ngitigana no ucio mwire family yaku na ni irakena. Etigwe wega. Ithuothe tukite kwa niaba ya Karangu and the family ni kwenda kumunyita ugeni muno makiria. Na twaugire from day one ati ithuothe ni turamenya gitumi kiria kiratuma tuke, and we are happy ya kwamba mutire muranoga ni Karangu and the family na kumanyitirira na kuma support na tutikunoga o nginya hindi iria uhoro uyu wothe tuka make sure na wacoka thutha witu na muthenya wa Tuesday oturia turerirwo na tutangathirwo ni chairman na nowe gu confirm uguo nginya umuthi niguo tugakorwo na muthenya wa kuhurukia our brother kuria mwena wa Kiria-ini. Uguo ithuothe tukunyitanira maundu-ini maya kuma kuri atungatiri, kuma kuri investors, arata, aini, kila mtu na ngathi yake iroretwo wega. So thank you Bwana PK and the team. Situwapigie makofi mazuri, wamefanya kazi mzuri. Thank you. Gukoreto ngiuga tuhurire PK and the team ruhiro wega. Thank you for the good job. Asante sana. Nigwenda gutambura presence ya Bishop Kahwai. Where are you? Keguone urugamite askofu ukoguo kahora uke mwena uyu atungatiri mari nitondu gwika uguo ningi noguo wega wi hau ona githomo gitingithi na mbere ona kungiaga maundu maingi mai bishop riu nake askofu haria thutha tutingigua wega. So uka mwena uyu wiyethere giti riu haha uguo riu wi mwena uyu kujeni tu hivo director askofu mahali ataketi ng'ang'a direct mahali ataketi no umugeithie kinywa askofu ni akwenda gukugeithia ni wega muno. Thank you so much askofu, thank you, asante na karibu sana. Thank you so much. Gukoretwo ngiuga ati ithuothe tukunyitanirira uguo o nginya hindi iria maundu maya magacoka na thutha tondu gwika uguo niguo wega. Your presence ni ratukenia muno, gukorwo ho gwaku ni kuratukenia muno, na tondu ni ngwenda to break hanini nigetha twite chairman nigetha atwitire our MC ni ngwenda gwita our senior and our dad Mr. Saminene nigetha ukia tugeithie wona tugeithia ujokerio microphone ino nigetha nake chairman akorwe hariria ndimwite nigetha atwaririe acoke atunengere MC uria gukorwo agitutongoria hau hangi. Tuhurire our senior and our dad rohero wega. Bwana Saminene karibu sana, tusalimie. Thank you muno Pastor Chege ni undu wa kanya kau. Family ya my friend Karangu
na arata arĩa mokĩte gũcakaya hamwe na family ĩno. Ndamugeithia wendo-inĩ wa Mwathani. Mũrĩega? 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 Ũguo mwĩna kĩeha kĩingĩ mũno, nĩmwaiguĩka nginya ngeithi-inĩ mwĩtĩkĩrie ũrĩa mũretĩkia. Geithia mũndũ ũcio mũrigaini ũmwĩre nĩ wageithio nĩ cami nene. Thengiũ mũno. Nĩngũcokia ngatho nĩ tondũ ũguo mũkĩte kũnyitĩrĩra family ĩno. Onakorwo ndihotete gũkorwo hamwe na inyuĩ, nĩ atĩ nĩngoretwo ngĩrũmĩrĩra mĩtandaoni, na nĩ ũndũ wa mawĩra matiganĩte brother Karango nĩ understand maũndũ marĩa ngoretwo namo nĩmo matũmĩte ngoro itarĩ hamwe na inyuĩ, no nĩ ngoretwo tũkĩaranĩria. Na thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Joshua 3 mũraini wa 13 yugaga na wathĩnjĩri Ngai magĩkua ithandũkũ nĩgetha maringe rũĩ rwa Jorodani, no makinya rũĩ-inĩ makĩrũgama, na marũgama ho maĩ makĩrũgama. Maĩ marũgama, andũ arĩa angĩ a Isiraeli magĩũka mahĩtũkĩte. Ũmũthĩ ndoka gũkũmĩrĩria na gũkwĩra atĩ we nĩwe mũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkinyĩre family ya Karango thĩna ũrĩa menaguo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũrũgame, nĩgetha mahote kũhĩtũka. Mwathani Jesũ arogocwo. Tuĩka onawe mũthĩnjĩri wa mũrata waku hĩndĩ ĩrĩa ena thĩna, nĩgetha ũkamũkinyagĩra thĩna ũrĩa enaguo, nĩgetha akahota kũhĩtũka. Sometimes nĩtwagaga gũtuĩka arata ega, tũgatuĩka andũ makagĩrĩria thĩna ta ũrĩa tũrona maũndũ mangĩ marathiĩ, no nĩngũmũhoya ũmenye ũmũthĩ nĩ ũroigĩrĩria mũndũ, no rũciũ nawe ũgakorwo wĩ riko-inĩ. Tũkũmũhoera Ngai mũno amũteithie, tondũ maandĩko moigaga hoyaragĩrai thũ cianyu, mũtikae kũriganĩrwo nĩ gũcihoera, na hĩndĩ ĩyo mweka ũguo mũmenyage nĩ makara mena mwaki mwamaigĩrĩra mũtwe. Sometimes kwĩna ruo mũno, ndiũĩ kana andũ amwe maragia nĩ gũkuĩrwo matarĩ makuĩrwo, nĩ gũtigwo matarĩ matigwo nĩ endwa ao. Sometimes you put assaults on the injuries. Nĩngũhoya Ngai amũteithie mũno andũ arĩa mwĩkaga ũguo, aromũhe ũũgĩ na amũteithie makĩria, nĩgetha mũmenye ruo rũrĩa rũkoragwo igũrũ rĩa ruo hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kĩronda-inĩ ũgatihia ũgagĩkĩra ruo makĩria. Ngai aromũteithia. No inyuĩ mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtuĩkĩte athĩnjĩri ega, tondũ nĩ mũrũgamĩte thĩinĩ wa rũĩ rwa Jorodani, mũkarũkinya rũkarũgama, nĩgetha family ya Karango ĩhĩtũke. Ngai aromwĩka wega na mũrathime. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Hamwe na ũguo twĩ hamwe na inyuĩ mũno thĩinĩ wa rũgendo rũrũ, nĩ tũgũtwarana na inyuĩ, na brother wĩyũmĩrĩrie rwĩmbo ndainĩte hĩndĩ ĩmwe, na ndainĩte ndĩ mwanake, rũigaga tũnyariragwo nĩkĩ na tũthĩnagio nĩkĩ. Tũnyariragwo nĩ tondũ tũtirĩ gũkũ thĩ, nĩ kwĩna bũrũri ũrĩa tũthiaga. Bwana Yesu asifiwe. Gacoka Ngai na rwĩmbo rwa gũtoria, mbara ciothe na magerio nĩ ahotanagĩra. Mĩkuru ya thĩna nĩ ahotanagĩra. Onawe na family yaku mĩkuru ĩyo ya thĩna Ngai no egũkũringia na nĩ ũkũhotana. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. No ihinda inyinyi rũgendo rũrũ nĩ rũgũthira, nĩ rũgũkorwo rumĩte kwanyu na rũkorwo rũthiĩte kũngĩ. Tũtikũhoya andũ acio mararia ũru mone ũru, no Ngai aromateithia magarũrũke ngoro ciao na marie ciugo njega, tondũ thĩna ũyũ ti wa mũndũ ũmwe. Gũkũ thĩ nĩ tũkuma na nĩ tũgũthiĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, amũhe hinya na amũtorie. Bwana asifiwe. Asante sana Bwana Chege. Ngai akũrathime mũno. Haya, tũkĩina kĩbungo kĩmwe. Kwa ikiona igerio iritũ
Iga ngoro-inĩ yakwa ũrĩa ũmĩrĩria ngoro-inĩ ka Ngai wa ũhonokio ũrĩa kandĩho nyikite kuonana na arata kwa Ngai wakwa ĩka wakwa ũrĩa ũkwenda na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkia nĩ gĩaku Ngai ũrĩa ũkwenda akwagarũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire wanjiga no tuĩke Ngai ũrĩa ũkwenda ona mwĩrĩ wakwa wothe no Ngai wakwa njigithia ruo ũrĩa ũkwenda mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩkona gĩkeno igũrũ nĩkainaga rwĩmbo igũrũ ũrĩa ũkwenda ikiona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa ũrĩa ũkwenda. DJ, asante sana. Ona ingĩkua mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ Ngai wakwa ĩka o ũrĩa ũkwenda. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Huyo ni mzazi wetu na ciugo cia mũciari Mũgunyi nĩciendaga gũthikĩrĩrio. Na rĩu tondũ nĩtuoka ũmũthĩ na nĩtũrĩ na chairman ũrĩa ũkoretwo agĩtũtongoria, nĩngwenda gũtarĩ gũte mahinda tunyitithanie hĩ citũ hamwe nĩgetha tuhũrĩre our chairman Right Reverend Peter Wagatanga nĩgetha oke atuhe direction iwe. Tumpigie makofi mazuri, tumpigie makofi kabisa mpaka afike. Karibu sana chairman, karibu. Asante. Nĩngũoya mweke ũndũ mũgeithie inyuothe na ngĩricia wendo wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ mũthikĩngeithie guo tondũ wa Jesũ. Mwathani amũrathime mũno. Chagwo Reverend Peter Wagatanga na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩrutanĩirie gũka nĩ ũndũ wa kũgayana kĩeha, tondũ kĩeha hĩndĩ ĩrĩa kĩagayanwo nĩ gĩthiraga. Tuge Ngai witũ aromũrathima, atungatĩri aitũ Mwathani aromũrathima nĩ tondũ wa gũka kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno, ona nĩ tondũ wa ũrĩa mũramahoera, na arata nĩ thengio nĩ tondũ wa gũka kũrũgama na bamĩrĩ ĩno. Ngai witũ amũrathime. Nĩ mũrutanĩirie na indo cianyu nyingĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twambagĩrĩria macakaya twarĩ na bill na nĩ twarĩ na budget ya mbeca ciarĩ nyingĩ mũno, but so far so good. Nĩ tuonete Mwathani akĩmũhũthĩra na mũgateithĩrĩria bamĩrĩ ĩno na kũhũthahũthia bill, na rĩu no tuge atĩ nĩ tũthiĩte wega na tũkirie o kũiganĩra na tũkirie o gũkinyanĩria ithabu rĩrĩa Ngai aratũheire na gũkinyanĩria wendo ũrĩa tũrongerendire kumagaria kagema naguo. Ndina maũndũ maingĩ ngwenda kwamba kuga, no nĩ tondũ ira vice chairman ndararĩ kuo etagwo dada Sara na no ũrũgamĩire mwena wa content, nĩ ngwenda arũgame na igũrũ oro nake arehe ngeithi ciake nĩgetha tũcoke tũrehe MC tũthiĩ na mbere. Tũmũhũrĩre irũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo dada Sara kana wa Suguni, ni vice chair nĩ ũndũ wa content creator. Thengiũ nĩ gũka na tũthiĩ mbere kũtara bamĩrĩ ĩno na mahoya ona indo citũ. Naguo mũthenya wa Sunday tũgacemania hĩndĩ ya memorial na mathiko on Tuesday. God bless you. Nĩtũngĩamũhũrĩra rũhĩ tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega, nĩ erutanĩirie mũno. Orakorwo gũkũ Nairobi agathiĩ gĩcagi, na ona ta rĩu rũciũ akaroka gĩcagi gũtigĩrĩra maũndũ nĩ mega, koguo nĩ erutanĩirie mũno. Inyuĩ othe nĩ mwĩrutanĩirie tondũ nĩ tũrona andũ maroka o mũthenya, na nĩ ndona Kinyua wa Maono ningĩ nĩ oka mũthenya wake. Nĩ weka wega mũno, Mwathani akũrathime. Asante sana. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda gwĩka, ngwenda gwĩtĩkĩria MC witũ oke na nĩgetha amenye atĩ mũbĩa nĩ twakũrire twakuona warũgama, nĩ tũrĩonaga atĩ rĩu mbeca iria tũbatarĩte nĩgetha tũhurũkie kagema ciringi mirioni 2,750 nĩ ũrĩcaragia kũrĩa ikuma ũhũthĩrĩtwo nĩ Ngai, na Ngai agũtemeire njĩra kũrĩa arataya, na ũmũthĩ ũtigĩrĩre atĩ nĩ twathiĩ ta tũkũrĩkĩrĩria maũndũ mau. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Karibu sana bwana mũbĩa, Mwathani akũrathime. Thank you mũno chairman, nĩ tũtwarĩte wega na mũcemanio waku nĩ ũrathiĩ wega na andũ nĩ maratĩĩa ũguo, tondũ nĩ marakĩona wĩra ũrĩa ũrutĩte, ũtũkoretwo ũgĩtũtongoria wega.
na ithuĩ tũtirakũgũithia nĩ tũrerutanĩria mũno. Ndona Steve arang'ang'ana kũng'eng'ana, ngona mũnini waku arang'ang'ana kũng'eng'ana, ndacũthĩrĩria Wambui wa Njora o taguo, ndacũthĩrĩria Evangelist wa Rwĩnũ o taguo, Ndama o taguo, na andũ othe nĩ tũragwathĩkĩra wega tondũ wĩ mũndũ mwega. Nĩ ngwenda tũhũrĩre chairman witũ Rũhĩrĩ wega mũngĩenda. Karibu sana Reverend Kimani wa Ndirangu kana Bishop elect, karibu sana. Ĩtĩkĩrai kũngeithia ũguo, nĩ ndamũgeithia mũrĩega, andũ tũtirĩ hamwe, nĩ ndamũgeithia mũrĩega, Mwathani arogocwo, amen. Na niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, nĩ ngoretwo ngĩtongoria, rĩu no njugire ta mwaria, ndiĩ ngiuga atĩa tondũ chairman arĩ ho, nĩwe tũtongoretie.